Gĩthomo kĩa mbere gũthoma kuma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 13 2 5 nginya 18. Aburamu aarĩ mũtongu mũno na indo cia thakame, na betha o na thahabu. Ningĩ Loti ũcio watwaranĩte na Aburamu o nake aarĩ na ndũũru cia mbũri na cia ng'ombe, o na akagĩa na mahema. Naguo bũrũri ũcio ndũigana kũmaigana atĩ nĩguo matũũranie hamwe, amu ũmathi wao warĩ mũingĩ, ũkĩgiria matũũranie hamwe. Arĩithi a ũhiũ wa Aburamu na arĩithi a ũhiũ wa Loti makĩgĩa na ngarari. Na hĩndĩ ĩyo nĩ rũruka rwa Kaanani na rwa Perizi ciatũire bũrũri ũcio. Nake Aburamu akĩĩra Loti atĩrĩ, Ta nĩhatige kũgĩa na njũgitano iitũ nawe, o na kana ya arĩithi akwa na aku, amu tũrĩ o amwe. Githĩ bũrũri ũyũ wothe ndũgũkĩwĩonera? Ta gĩtĩkĩre tweheranĩre. Wenda gũthiĩ mwena wa ũmotho, niĩ ngũthiĩ wa ũrĩo, kana wenda gũthiĩ wa ũrĩo, niĩ wa ũmotho. Nake Loti agĩĩtiira maitho akĩbaara, akĩona kĩaragana gĩothe kĩa Jorodani, atĩ kĩ na maĩ maingĩ ituri ciothe, gĩkahaana o ta mũgũnda wa Mwathani, o na ta bũrũri wa Misiri, mũndũ agĩthiĩ Zoari. Na hĩndĩ ĩo Mwathani ndonũhĩte Sodomu na Gomora. Tondũ wa ũguo, Loti agĩĩthurĩra kĩaragana kĩu gĩothe kĩa Jorodani, nake Loti agĩkĩgwata rũgendo akĩerekera mwena ũrĩa riũa rĩarathagĩra, magĩkĩeheranĩra. We Aburahamu agĩĩtũũria bũrũri ũcio wa Kaanani, nake Loti agĩtũũra matũũra-inĩ marĩa maarĩ kĩaraga-inĩ kĩu. Agĩthaamia hema yake akĩmĩkinyia Sodomu. Andũ a kũu Sodomu maarĩ oru, na magakĩĩrirĩria mũno kwaganĩra Mwathani. Ningĩ Aburahamu na Loti maarĩkia kweheranĩra, Mwathani akĩĩra Aburamu atĩrĩ, Ta tiira maitho o nawe wĩ hau ũrĩ, ũbaare mwena wa gathigathini na wa gũthini, o na kũrĩa riũa rĩrathagĩra, na kũrĩa rĩthũagĩra, amu bũrũri ũcio wothe ũkuona nĩwe ngũhe ũtuĩke waku, na wa mbeũ yaku tene na tene. Na mbeũ yaku nĩngatũma ĩingĩhe o ta rũkũngũ rũa thĩ, na nĩgũgatuĩka atĩrĩ, atĩ kũngĩkorũo kwĩ mũndũ ũngĩhota gũtara rũkũngũ rũu rũa thĩ, o nayo mbeũ yaku nĩĩgagĩtarĩka. Ta ũkĩra, ũtuĩkanie bũrũri ũyũ ũraihu waguo, o na wariĩ waguo, amu nĩwe ngũhe. Nake Aburamu akĩambũra hema yake, agĩthiĩ gũtũũra hakuhĩ na mĩtĩ ĩrĩa ĩĩtagwo mĩgandi ya Mamure ĩrĩa ĩrĩ Hebironi, agĩcooka agĩakĩra mwathani kĩgongona ho. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia tũgũcokia ta ũũ, Arĩa athingu nĩmagatũũrania na Mwathani. Arĩa athingu nĩmagatũũrania na Mwathani. Mwathani, nũũ ũngĩikara hema-inĩ yaku? Nũũ ũngĩtũũra kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩamũre? Nĩ ũrĩa wĩ na mĩthiĩre mĩkinyanĩru, ũrĩa wĩkaga o maũndũ ma ũthingu, mũndũ o ũrĩa waragia ũhoro wa ma. Icokia, Arĩa athingu nĩmagatũũrania na Mwathani. Mũndũ ũtarĩ na njambanio rũrĩmĩ-inĩ rwake, na ndekaga mũthiritiwe ũũru o na hanini, kana akamenereria mũndũ ũngĩ wa itũũra, nao arĩa etigĩri Ngai no-o ekagĩrĩra. Icokia, Arĩa athingu nĩmagatũũrania na Mwathani. Ndohoranagĩra mbia ciake nĩ getha one nyongeri, ndoyaga ihaki rĩa kũmenereria mũndũ ũtarĩ mwĩhia. Ũrĩa ũrũmagia mĩtugo ĩyo ndangĩenyenyeka. Icokia, Arĩa athingu nĩmagatũũrania na Mwathani. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Awa, Mwathani wa igũrũ o na wa thĩ, ndakũgatha nĩ ũndũ nĩũguũrĩirie tũkenge hitho cia ũthamaki wa igũrũ. Aleluya, Aleluya! Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 7, 6, 12 nginya 14. Yesu akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, Tigagai kũhe ngui kĩndũ kĩrĩa kĩamũre, Nĩ ũndũ no icoke imũgarũrũke. Ningĩ tigagai gũikĩria ngũrwe ruru cianyu iria cia goro, nĩ ũndũ no gũciranga ingĩciranga na magũrũ. Kwoguo ĩkagai andũ arĩa angĩ ũrĩa mũngĩenda mamwĩke inyuĩ, nĩ ũndũ ũcio nĩguo watho wa Musa o na ũrutani wa anabii. Tonyerai kĩhingo kĩrĩa gĩceke, nĩ ũndũ kĩhingo gĩa kũingĩra icua-inĩ nĩ kĩariĩ, na njĩra ĩrĩa ĩthiaga kuo nĩ hũthũ, na andũ arĩa mamĩgeraga nĩ aingĩ. No kĩhingo gĩa kũingĩra muoyo-inĩ nĩ gĩceke, na njĩra ya gũkinya kuo nĩ nditũ, nao andũ arĩa mamĩonaga nĩ anini. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Aregi a ũhoro ũrĩa mwega matikoragwo na bata naguo, no kũũthahia maũthahagia na makawagĩra kĩene, kana makaũgariũrania nĩguo ũingĩrane na morutani mao ma matũhũhũ. O na mangĩhunjĩria atĩa, ngoro ciao ikoragwo ihinganĩte o kũhingana. Rĩrĩa mũndũ aga kũrũmia kiugo kĩa Ngai, arũmagĩrĩra njĩra ĩrĩa hũthũ na mũromo ũrĩa mwariĩ, na ndangĩhota gũikarania na andũ arĩa angĩ na njĩra ya wendo, kĩhooto na waragania. No arĩa marũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai, mageragĩra njĩra o ĩrĩa ĩmwe ĩkinyagia mũndũ muoyo-inĩ wa tene na tene, nĩyo Yesu Kristo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.